Ruhonge rũgũri na wendia wa ndawa KEMSA rũthiĩte na mbere na kuorotwo kuma mĩena yothe. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ makiuga ũyũ nĩ ũmwe wa mĩigua ĩrĩa ĩrehete gĩthĩnĩko kĩa mũingĩ thibitarĩ-inĩ cia kaunti. Gavana wa kaunti ya Kakamega ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana augĩte gĩtũmi kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kaunti cirutĩrwo watho wa kũgũra ndawa kuma kũrĩ KEMSA gĩtingĩigananio na ruo rũrĩa kaunti ihĩtũkĩire ikĩrutithania wĩra na KEMSA. Some of the people said that if counties are allowed to buy from anywhere they want, then they are bound to buy substandard drugs. But there is the Bureau of Standards, which ensures that goods that either imported in this country or are manufactured in this country are of a particular standard. Ungumania wa makiria ma ciringi bilioni 7 ũrĩa ũrathuthurio nĩ EACC rĩu ũbanĩirwo kuma mĩena yothe. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa gũtetera atungati a arwaru arauga kũhũthĩrĩrio kwa riboti cia ungumania rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩkuo gũtũmĩte ona ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 maabitha amwe mature njĩra cia kwĩguna na mbeca cia mũingĩ. Ati anafanya biashara na mtu within a period of 3 hours someone has made a profit of 1 billion. Then you are saying you are still investigating. Oh, EACC. This is a criminal. He should have been arrested already. Our position is that we should be allowed to buy from wherever so long as it's competitive and those products are of standards that are confirmed by the Kenya Bureau of Standards. Magavana merumĩte kĩni na kuga megũthiĩ na mbere na gũtindĩka cira ũrĩa mahandĩte igoti-inĩ wa kũregana na watho ũyũ wa KEMSA na riboti ici cia ikuhĩ cia ungumania nĩ mũgwĩ meharĩirie kũhũthĩra wega mbara-inĩ ĩno. Because you have seen the exploitation of KEMSA to counties and also the corruption that we have read in the press, what is happening in KEMSA, especially in purchases of COVID commodities. They were taking tea and snacks of 4 million in a day in Afi House. And when you ask about that, Mutai Kako wouldn't allow me even enter his office. Then they are here saying they have transferred a few people here and there. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KEMSA John Majari hamwe na maabitha angĩ arĩa anene rũhonge-inĩ rũrũ nĩ marũgamĩtio wĩra kwa ihinda nĩguo ũthuthuria wa mbeu tabanio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia.